Tuigire kaunti mariganĩtie ya Naikuru kuria ambunge ethĩ kuuma Ambunge ya Afrika ya irathĩro nĩ matetetie ũitangi wa mbeca ũrĩa ũkoretwo ũkĩonekana honge-inĩ itiganĩte cia mũingĩ makĩũria thirikari kũmũrĩka ũhũthĩri ũyũ mũru nĩguo bũrũri ũtige gũthiĩ hathara. Rungu rwa gĩkundi kĩa East Africa Youth Parliament, ambunge ya maugĩte ũyũ nĩ ũndũ wagĩrĩire gũkorwo ũkĩmũrĩkwo kuona bũrũri wa Kenya ũrĩ gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri marĩa matongoretie harĩ ũhũthĩri mũru wa mbeca cia mũingĩ mabũrũri-inĩ ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro. Hĩndĩ ya kĩgomano kĩrĩa kĩrehete hamwe ambunge na maabitha a ngathĩ ngũrani cia thirikari mwena wa Naivasha, komishona wa kaunti ya Naikuru Leford Kifara augĩte ona angĩkorwo thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩrageria kũhũrana na ũhũthĩri mũru wa mbeca cia mũingĩ no ĩkoretwo ĩkĩgeria gũthondeka mawĩra kũrĩ andũ ethĩ. We have a lot of wastage of the public finances in the government, and we have lost a lot of money when the young people are not employed in this country and also in the East African region. We are not going to take this one slightly, and as we have discussed with the Kenya Kwanza administration, the government, this is the 50th government administration. His Excellency, because we are talking of financial governance. When we plan and we have a budget on the planned activities, we need to have a government that is accountable, transparent, and again, a government that is able to make sure that the kind of programs that it is taking, money spent on them has economic value. And such some functions are actually evident enough that it's high time that we now take this. So my clarion call will be also to other young leaders out there that also we don't just sit back and wait for things to happen and say, okay, we have corruption, so what are we doing in regards to corruption?